Mihang'o ya ugania wa maoni ma muingi hari kuhaririria watho wa kugathika kigina kia NG-CDF nitirihitwo kuria muingi uraheanaga maoni mao iguru rigie kigina giki. Mihang'o ino yagathikirwo ni mbunge thutha wa igoti kuga kigina giki ni mugaru na watho na kuiga uheani wa kigina giki kigeri-ini nginyagia kigitirwo ki watho. Muingi matura-ini ugite ni wonete umithio wa kigina giki icagi-ini na hari bata kigina giki kigathikwo watho-ini na kuongererwo niguo githie na mbere na kumaguna. Tura support nyamu ikirwo thiini wa watho ni tondu kuma riria ekirwo kuri maundu maingi muno tuonete maendeleo itana cenjia mbere ta mbugero wa guku wa mbere ni ahoti goka thibitari nayo aria mokite thutha ucio matuthondekeire irathi gathakara magatuthondekera police station magathondeka irathi ciana ikarirwo basari nginya ciana ikari na mwihoko wa guthoma ni ikoretwo igithoma. Hindi ya gutiria hoi wa maoni ma muingi megie kigina giki gatundu ya Rũgongo na Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, muingi ugite bata ni kigina giki gikorwo gikihuthika na njira ya uigĩrĩrĩki makiuga kingĩeherio no gikorwo ari igutha inene makiria kuri Mũkenya wa gikiro gia thi. Nĩ roragwo uria araruta wira hagakorwo na kamĩtĩ ũmbĩtwo nĩ thirikari ũndũ atĩ mbeca icio itirahũthĩrwo na njĩra njũru, cirahũthĩrwo na miradi ĩrĩa yerekereirio. Kugathikwo gwa kigina giki kiwatho gukua ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, ambunge makiuga dalili ciothe nĩ cionanĩtie Kenya nĩ marenda kigina giki gĩthiĩ na mbere na kũmatungata. Na wa CDF ni atĩ ndĩkoragwo thĩinĩ wa katiba ndĩtĩkĩrĩtio ikorwo thĩinĩ wa katiba na mbunge nĩ makoretwo makĩrwo matigakorwo nĩo maraneo mbia icio na tio maneagwo. CDF committee ikoragwo ya raia theri na ona nginya guku ni raia theri, uguo ithii na mbere uguo hana tondu hau no hari na thina. Mwena wa Kikuyu maundu mekuhana gota o aikari makiuga kigina kiu ni gicagĩire na njĩra nene hari kugacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ amu nĩ kĩhotithĩtie waki wa ceceni cia borithi na waki wa mathukuru ta ũrĩa arutani maratarĩria. Kuma rĩa devolution yekirwo uthie macinani utare miradi ya thirikari ira yekitwo uringithanie na miradi ya CDF ni ta gikuutano na toro. Koguo tungienda kuga CDF na tokwenda turenda ati uhoro wa kwehera tungienda ikirirwo na yongererwo mbeca ingi makiria. Aciari mwena uyu ho maugite kigina kiu ni kimahotithĩtie guthomithia ciana ciao kuhetũkĩra ũteithio wa basarĩ makihoya kĩongererwo makiria niguo mathie na mbere na kunyotora ciana ciao kimathomo. Thira no tuigue ũru muno tondu ngira nando ciana no gucoka ngicoka mĩciĩ tondu aciari matire na hinya wa kurihira ciana cukuru kuma form 1 na kuma form nginya form 4 na colleges ona university matingĩhota kuriha ciana no cikarire muciĩ ituĩke cukura. Kuma itũra-inĩ rĩa Kamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.